O muthenya Nairobi ikoragwo na andu milioni 4,500 na uguo mihatĩkano ya ngari ti ũndũ mũgeni, andu magithie mĩhang'o-inĩ yao na handũ ũngĩthie na ndagĩka 15 ubataraga gũthie na 5:30 nĩ mĩhatĩkano gĩcuka. No tutige kurora ngari cia matatu atenye cirekata cia congestion thĩinĩ wa Nairobi. Ũngĩringithania ngari cia matatu 18,000 thĩinĩ wa kaunti-inĩ ya Nairobi na ngari personal makiria 600,000. Rĩu no yũrie nĩkĩ kĩrehaga mũsongamano, tondũ ngari cia matatu irarehe andũ aingĩ arĩa maroka gũthondeka economy ĩno ya Nairobi na ya bũrũri. No ngari ĩrĩa personal ĩrakua mũndũ ũmwe mũndũ na mũtumia wake kana arĩ wiki. O thirikari yoka Nairobi ĩkoragwo ĩhotoreirwo kũnina mũhatĩkano ũyũ kuma o hĩndĩ ya ũrĩa warĩ minista wa ũkui John Michuki na kinyagia ũmũthĩ rwĩmbo no rũrũ rũrainwo nĩ rũhonge rwa ũtungata wa Nairobi rũgĩtongorio nĩ Mohamed Abdallah Badi. Mĩtaratara ĩgũaga ta ya Sonko na ya Kidero ĩgũaga nĩ kwa kũhusisha, yaani gũikara thĩ na atongoria a sector ĩno nĩgetha tũmere wega na ũru. Okay? Nĩ tũgũcoka macinani kũrĩ macako ciri ũrĩa tũgũkorwo tũthondekete a formula ũrĩa andũ mekũrilocatwo kana matekũrilocatwo. No nginya gũkorwo na gĩikaro. Honge itiganĩte cia ũkui iria nĩ hamwe na NTSA, rũhonge rũrĩa rũrũgamĩrĩire ũkui wa Nairobi na matũũra marĩa marigicĩirie rwa Namata, thirikari ya kaunti ya Nairobi hamwe na rũhonge rwa NMS nĩcio rĩu irarĩra kũrĩa matatũ igũthamĩrio mwena wa Ngara, Mũthurwa na Uhuru Park. Once we are able to identify the parking sites for vehicles, that is the first one. This one we expect that within the next 1 year, most of the vehicles that come to town, especially public service vehicles, have parking outside CBD. No ene matatu marauga hari na hinya gũkinyanĩria matanya maya. Tukorwo tukiaria kuma one source. No ti NMS gũka na maũndũ maya na Mata nayo gũka na maya. County government ya Nairobi nayo gũka na maũndũ maya. Rĩu atigithie wega tondũ nĩ magĩrĩirwo tukiaria gĩikaro-inĩ kĩmwe. Because these things need political goodwill. If you get a good champion, a good political personality with the right drive, then public transport will be sorted tomorrow. O muthenya bũrũri ũteaga ciringi bilioni 2 mũhatĩkano-inĩ wa ngari Nairobi, na mũciĩ ũyũ mũnene nĩguo wa kana na mĩhatĩkano thĩinĩ wa thĩ. Rĩu matatũ igĩtuĩka itirĩingĩraga Nairobi na nĩkĩo kũrakwo njĩra cia magũrũ na mĩithikiri mĩkĩra-inĩ ya barabara cia Nairobi nĩguo andũ makahũthĩra mĩithikiri. Andũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.